Maria tukuhariirie inoro hwaine. And we are going to stay on that situation in Nakuru until we conclude it. Ekwirwo 27 kunyitwo mugururio-ini uri uratabanio ni borithi wa gwathana na ekinae kaunti-ini ya Nakuru. Ngwatanĩro ya thikabu Gatoliki kuria thirikari kwihika kunyihia mathogora mairio na indo ingi cia mahũthĩro. Sisi tuna ujuzi, tunajua tumetoka wapi na tunaelekea wapi kama Wakenya. Raila Odinga utongoria kambini cia Azimio kaunti-ini ya Wajir, Kenya Kwanza makirikishe na riathi kuiga togesho-waine. Na mashindano magari ni marikirire mwena wa Naivasha, President Uhuru Kenyatta agikinyia gutuga hotani. Shokeria gatho cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitana ithuĩ twamba gutiria muno cio wa kirĩrĩmbĩ tuke muno ũyũ ũngĩ wa studio nĩgetha tũkũmenyithie mohoro marĩa tũrĩ na muno na twarĩkĩrĩrie tũgũcokie mũkĩro ũrĩa ũngĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na ndereti na arĩa othe marethana na gĩturwa kĩa gavana wa kaunti ya Kiambu. Stanley Kinyanjui niwe twĩ nake arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa ũtaũri na njĩra ya ciĩko gĩtagwo mũrĩũki wa mũcoki maya nĩmo marĩa tũrĩ namo. Minister wa ugitiri wa thiini Dagitari Fred Matiang'i augite borithi ni meguthii na mbere na mugururio uria maratabania matũra-inĩ matiganĩte ma taũni ya Nakuru nginya matigĩrĩre ni makinyĩra ekinaĩ othe mwena ũcio. Ndũmĩrĩri ĩno yũkĩte rĩrĩ ekwĩrwo 27 maikĩtio ngono matũra-inĩ ngũrani mĩhang'o-inĩ ya ũtukũ wa Jumamothi. Rĩrĩ nao ekwĩrwo erĩ matharĩkĩirwo nĩ mũingĩ, ũmwe wao agĩkua na kĩongĩ agĩtigwo na nguraro njũru cia mahea. Ngoi wa Mwangi ni anatarĩria. Kuongerereka gwa ciĩko cia wĩkinaĩ taũni-inĩ ya Nakuru na matũra marĩa marigicĩirie nĩkuo gũtũmĩte Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i kũruta watho wa mũngũrũrio wa kũhĩtana na ekinaĩ aya. We sent one team from Nairobi to join the team in Nakuru to move around with the county security team and the regional security teams in Rift Valley to track down the members of that gang. Utuko wa muthenya wa Jumamothi ekwirwo 27 magĩikio ngono mũngũrũrio-inĩ ũyũ, atano wao makĩhithũkĩrwo thutha wa gũtharĩkĩra aikari gĩcigo-inĩ kĩa Jasho, nao acio angĩ 22 makĩnyitirwo itũra-inĩ rĩa Mawanga. Thitĩnji-inĩ ya ngari cia matatũ ya gatĩ igũrũ wa ũtukũ ũyũ wa Jumamothi ekwirwo erĩ ya ũici magĩtharĩkĩrwo nĩ mũingĩ, ũmwe wao wagĩkua kũrĩa borithi makĩmateithũra marahotire kũhithũkia tũhiũ tũtatũ. We found when members of the public had already taken the law into their hands by subjecting the two suspects to mob injustice. However, we intervened and saved their lives. We have recovered 3 knives the way you have seen. Rungu rwa gĩkundi kĩrĩa ĩta confirm ekinaĩ aya makoretwo makĩagagia aikari a Nakuru na njĩra ya kũmaiya na ica ikuhĩ nĩ gũkoretwo na ciĩko cia atumia na airĩtu kũragwo itũra-inĩ rĩa Mawanga. And we are going to stay on that situation in Nakuru until we conclude it successfully, I must say, by getting hold of all the members of that gang and wiping it out. That's our objective. Mukana muhiũ kĩrutwo kũrĩ arĩa othe meingĩranĩtie na ciĩko ta ici cia wĩkinaĩ guothe bũrũri-inĩ, makĩrwo atĩ borithi matikũhũmũka o nginya matigĩrĩre mũingĩ nĩ ũraikara na thayũ. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Kũngena kwa ngwatanĩro ya thikabu kanitha wa Gatoliki nĩ monetie thirikari kwĩhĩka kũnyihia thogora wa irio kũrũmĩrĩra kĩgirĩko kĩa Akenya gĩa kũremwo nĩ gũtũngania mabataro ma o mũthenya. Mũthikabu wa Diocese ya Nairobi Philip Anyolo akĩrekereria ndũmĩrĩri ya ngwatanĩro ĩno nĩorĩtie arĩa marehota nao matambarũkie guoko kwa ũteithio kũrĩ arĩa magũmĩirwo nĩ wagi wa irio. Karo Kenyugo Mwaũra nĩ aratarĩria. Nĩ kiumia gĩa gatatũ rĩu kuma ngwatanĩro ya athikabu a kanitha Gatoliki yambĩrĩria kũrekereria ndũmĩrĩri ciĩgiĩ maũndũ marĩa marahinyĩrĩria Akenya na marĩa thirikari yagĩrĩire kũrũngaria nĩguo kũbacĩrĩra mĩikarĩre ya Akenya.
Ndumiriri nĩ ĩrekereirio nĩ mũthikabu wa kanitha Gatoreki Diocese ya Nairobi Philip Anyolo. Ngwatanĩro ĩno nĩ ũrĩtie thirikari kwĩhĩka kũnyihia thogora wa irio ũrĩa ũrambata o mũthenya o nginya kũima mĩciĩ mweke wa kuona kĩndũ mangĩikia nda. We urge the national government to move with speed to lower the prices of basic commodities like maize flour, maize and beans, cooking fat, kerosene, so that families can afford to meet their basic needs. Kenyans need an urgent intervention from the county and national governments now. Oho, athikabu ya makoria atongoria arĩa marahuranĩra iturwa kuga ũrĩa makũhũrana na thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. We specifically need to ask those seeking elective positions what plans they have to create the right economic atmosphere, even improving our agriculture, and not what free things they will give us. Mũthikabu Anyolo nĩ ikĩtie hoya kũrĩ arĩa marehota ihinda-inĩ rĩrĩ gũtambũrũkia guoko gwa teithio kũrĩ arĩa magũmĩirwo nĩ wagi wa irio ona kana gũtingiarĩrwo kĩmũtũrĩre. I was hungry and you gave me something to eat. So says the Lord in Matthew 25 verses 35 to 40. Many Kenyans are hungry. The cost of living is rising. Inflation is soaring. And all of us are called to come to the aid of our neighbor. Kũhũrana na ungumania, kũnyihia thirĩ wa bũrũri, o ũndũ ũmwe na gũtabania ithurano na thayũ nĩ mamwe ma maũndũ marĩa maheanĩtwo ndũmĩrĩri-inĩ ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kinyugo Mwaura. Na mũtongoria wa kĩama kĩa Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga ũmũthĩ nĩ atongoririe aruna ake hamwe nao mũtirithia wake Martha Wangari Karua na Kalonzo Musyoka kumatha kura kũrĩa kaunti-inĩ ya Wajir rũgongo rwa bũrũri. Atongoria acio magĩkinyĩrĩria atĩ maranyitwo mbaru nĩ aikia a kura makĩria milioni 15 na maugĩte atĩ thirikari ya Odinga nĩ ĩgakinyanĩria mĩako ya barabara cia Wajir na nginya rũgongo rwa bũrũri ĩrĩ ta njĩra ya kũgacĩrithia ũgitĩri na ũthii wa na mbere mwena ũcio wa rũgongo rwa bũrũri. Haron Njoroge wa Maina yaratarĩria. Ya gatano kĩrũmanĩrĩrio, Odinga atwarithĩtie kambĩini cia Azimio One Kenya Alliance gĩtarũ-inĩ kĩa rũgongo rwa bũrũri marĩ na mũtirithia wake Martha Karua na Prime Minister wa Azimio Kalonzo Musyoka makiuha aikia a kura a kaunti ya Wajir. Wananchi wa Tabaj, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Atongoria acio magĩtwĩkania matũra ma Tarbaj, Bute, Hadado na Habaswein kuha aikia a kura makĩria 200,000 a kaunti ĩyo. Habaswein hoye! Habaswein hoye! Mmefika kwa wengi sana. Maugĩte thirikari ya Azimio rungu rwa Odinga ĩngĩgathurwo, wĩra wayo kaunti-inĩ ĩno ũgakorwo ũrĩ gũtambia maĩ ma mahũthĩro na ma kũnyua, kũheana insurance ya mahiũ kũrĩ arĩithia, gwaka barabara na gwĩkĩrĩra ũgitĩri kaunti-inĩ ĩyo na gĩtarũ kĩu. Sisi yale tunasema tuko tayari kutimiza na maisha itabadilika katika taifa letu. Sisi vile mnaviona hapa tulikuwa pamoja na mzee Kibaki katika serikali. Sisi tuna ujuzi, tunajua tumetoka wapi na tunaelekea wapi kama Wakenya. Ndio tunaambia nyinyi tushikane pamoja. Mkitaka mambo iwe sawa kwa kila Mkenya, tuweze kusawasisha huduma zote. Kama ni matibabu, kama ni elimu, kama ni mabarabara, basi kura zote za urais ziwekwe kwa Raila Amolo Odinga. Nyinyi mumebarikiwa na milima, na hiyo milima haijatumika kuwaletea nyinyi maji, na ndugu Raila amewaahidi
kwamba silanga kubwa, damu kubwa itamalizika hapa Bute. Atongoria acio makiuga mari na umate hari aikia akura milioni 22 bururi-ini, aikia akura makiria ma milioni 15 marugamite na Odinga na Azimio. Sasa nasema tuende tena pamoja. Nina hakika mkisimama pamoja tutashinda kwa mara hii. Sawa? Nina hakika tutashinda. Tupate ushindi mkubwa kabisa. Azimio la Umoja will be number 1 katika ballot paper. Si ni kweli? It will be the first party. Kwa hivyo babaiki ukitafuta huko chini unapata tu namba 1 Raila Amolo Odinga na mwenzake Martha Karua. Wajia County. Tunataka kusema Azimio la Umoja ni 15 million strong. Wakati wa kura kwa karatasi utatafuta jina ya Raila Amolo Odinga. Haitakuwa baba kwa hiyo karatasi, itakuwa ni Raila Amolo Odinga. Odinga akiuga ati ciiraniro cia ng'etheria kia Kenya Kwanza no cia kuhinga a Kenya maitho. Kumbukeni 2013 walitoa ahadi kwa watoto wa Kenya. Ndani ya miezi 6 kila shule itakuwa na laptop. Hiyo laptop uliona? Hapana. Yetu ni moja tu, semeni baba the fifth. Baba the fifth. Serikali na baba na mama ikiundwa, maslahi ya watu wote wajia itawekwa mbele. Kura yetu yote iende kwa Raila Amolo Odinga. Ile serikali itaimarisha usalama ni ya baba na mama. Ile serikali itaimarisha mambo ya barabara ni ya baba na mama. Haduini Hainoro TV, jitago Harun Joroge wa Maina. Tukaba tukire ukinya hau tukinyete ugu niguo kambeni irathi na mbere mwena wa Azimio la Umoja wa